Bũrũri-inĩ, ũhũthĩri wa nyanake gũtharia mĩcemanio ya kĩũteti kana mĩrũrũngano ũkinyĩte handũ ũkahana rĩu karĩ ũndũire, ũndũ ũrĩa ũroneka gũthiĩ na mbere o ũgĩakagĩrĩria na gũtiga mĩoyo ya Akenya hatĩka-inĩ. Wa ica ikuhĩ arĩ mwena wa Homa Bay kũrĩa nyanake ici ciahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mwaho wa Linda Mwananchi wĩrĩga gũcera mwena ũcio. Na hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ gĩothe, nguraro, ũthũkangia na ikuũ nĩcio ciatigirwo kũrĩa kwĩna mĩcemanio ĩno. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ to mĩcemanio ya kĩũteti tu mĩhutie, ũrũme ũrĩa nyanake ici ciĩnaguo ũramerekeria nginya kanitha, kũrĩa ica ikuhĩ merĩga gũtharĩkĩra kanitha wa St Cathedral na makĩiya mbeca na thimũ ciarĩa marĩ kuo. To ũkora tu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, arũmĩrĩri a kanitha wa ACK Wĩtima mwena wa Ũthaya mambĩrĩirie mwaka na mĩrurumo ya rithathi na ndogo ya gũita maithori, kũrĩa nyanake ciethaĩte na mĩcinga ciatharĩkĩire arũmĩrĩri me kanitha thutha wa gũcererwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, kũrĩa ũthũkangia na nguraro cionekire na ũthuthuria ũkĩrĩkana nĩ wambĩrĩria. Hoka nĩ ũthuthuria, thirikari ĩkoretwo ĩ mũhari-inĩ wa mbere kwanĩrĩra nĩ ũkwambĩrĩria na kũngĩ ĩkaruta riboti ya gũkũmithia ciĩko ici, ta ũrĩa kũronekire mwena wa Ol Karau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, no Akenya macũthĩrĩria gũtirĩ mogarũrũku o tiga ciugo o iria no maandĩko matihanaine. Now I'm happy that the bishops have come, they have turned around. They want goons to be dealt with. The fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly. Any criminal element or criminal act that is either related to politics or political contestation will not be tolerated. I am aware that we've had the challenges of goons and criminal gangs, and we have put in place strategies that will manage this kind of nonsense, this kind of uncalled for insecurity situations as a result of goons. President William Ruto akoretwo akĩregana na ũhũthĩri wa nyanake ici na akera Kenya ũhoro ũcio nĩ ũkũninwo kaimana. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. No mwena ũrĩa ũngĩ arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri ciugo no iria ũrĩa mekũng'ethanĩra na nyanake ici. Minista wa ũgitĩri ona agĩthiĩ na mbere na kuga ũyũ ti ũhoro mũnene ta ũrĩa ũronekana. This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. And all these politicians have had bouncers, bodyguards, so-called bodyguards in quotes, that have from time to time get converted to we know that very well, that some politicians, including the impeached deputy president, who actually grounds of impeachment was the utilization of those goons to cause violence, including invasion of parliament. Everybody has a right to go to any part, any corner of the country and canvass their issues. And the public, I think, are also smart enough to read between what the political players say and do. No ona thengia wa ciugo ici cia gwĩkĩra Kenya hinya, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Ica ikuhĩ rũhonge rwa borithi rũtongoretio nĩ mũnene wa borithi magĩtabania mũcemanio kũrĩa mĩkana mĩrũrũ yarutirwo. Amu nyanake ici no iragwetanio na maabitha borithi, harĩa angĩ ao makoretwo magĩtabania ciĩko ciĩ magigi. Don't allow goonism in your areas. Lack of interest in that direction, then definitely you have to forfeit the command, so that you can be able to give it to somebody else who is actually ready and willing to deal with that. There have been criminals perpetuating to be protecting certain individuals. And as commanders, we've normalized it. That has to be stopped. Kwa ihinda rĩrĩa Kenya marathiĩ na mbere na kwĩyũria ciĩgiĩ ũgitĩri wao na bũrũri woete gacĩra karĩkũ kwĩ mĩrũrũngano, mĩcemanio ya ũteti kana gũtarĩ, kuona arĩa magĩrĩirwo kũmagitĩra no maragwetanio na gũthararia thayũ. Rita rĩrĩ thirikari ĩkĩũrio
ike ciiko ariothe maragwetanio na ciiko ici gutekumakania ni wa mwahuriko wa kiuteti ni borithi kana ti borithi moerwo makinya maroneka handu ha ciugo cia kuhinga a Kenya maitho. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui.